Alex Mutungi arugamitio bao-ini mbere ya mucirithania Francis Ndai kuria ahingũrĩirwo thitango ya kũiya mabilioni ma mbeca kuma rũhonge-inĩ rwa kũrogota magoti bũrũri-inĩ KRA na njĩra ya gũthogotha mĩtambo no akana thitango ĩno. Kũringana na mwena wa thitango, Mutungi atabanirie gĩko gĩkĩ gatagatĩ ka mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2015 na mweri wa gatatũ mwaka-inĩ ũyũ wa 2017 na njĩra ya gũthogotha mĩtambo ya kambiuta ya rũhonge rũrũ. Aikirio ngono thutha wa birigiceni ĩrĩa yakinyanĩirio gũkũ Nairobi thutha wa kũhithũkio atĩ mabengi matiganĩte nĩ makoretwo magĩte mbeca iria ciraiyĩrwo mĩtambo-inĩ. Kũringana na wakiri wa mwena wa thitango, imwe cia indo iria anyitakanĩte nacio nĩ thimũ cia moko, kambiuta gatagatĩ ka macini ingĩ iria ineanĩtwo rũhonge-inĩ rwa gũthuthuria. But in no way does it mean that the charging of the accused person today in court was rushed. Marauga ũhoro ũrĩa ũthuthurĩtio nginyagia rĩu nĩ wonanĩtie mwĩkũĩrwo ũyũ nĩ akoretwo akĩnyitanĩra na andũ kuma mabũrũri mangĩ na koguo nĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri na mahoya ndakarekererio na mbũndi. Wakiri wake nĩ ageririe kũregana na ihoya rĩrĩ, akiuga mwena wa thitango nduonanĩtie ũira o wothe ũrĩa monganĩtie ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 iria akoretwo rũmande. Igoti rĩgatua kana nĩ akũrekio na mbũndi tarĩki 28 mweri-inĩ ũyũ wa gatatũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.